kondu na umwe ona mari uragerera ni amoi. Okay, no nginya tucire na twicirie horo wigie ukuria na rucio rwitu tondu ukuru riaga withi no tutara kinya hau ni gukwirire hena mugeni ndi nake ndi kwamba gukumenyithia nake kenya mbe ngutware kuria gwa *317# nigetha we na box iria uthurite ngunengere kiria kiri giaku gukwirite ni 70 na ngiri imwe reke tukimenya umuthi nuyu tugukorwo tukianiria nake agwetwo Jeni Mwihaki namba yake yambiririe na kifungu kia 727 ekarigie na 691 Jeni Mwihaki. Mwihaki wi mwega? Ndi mwega muno. Wi mwena uriku? Ndi mwena wa Maguguni. Riu kuu ni kuu Jehova? Ina guku Thika ugithii na guku Gatuanyaga na kuu. Na kuu Gatuanyaga? Ni atewikaga kuu? Guku to guikara? Na andu aku kana ukirio? Na andu akwa. Hau ni wega. Ni mundu uyu onaire mundu ni murenda kindu kia goro. Ni kirathimo. Riu ri ati box ni iriku? Ni namba 2. No gwikirite ki? Gwikirite 512. 512? Yes. Uona ki? Ino na 250. We wichonjo. Na ni Ngai. Kuma 500 nginya 200. Ziriki tu 500 ma 12. Cia 250. Ni Ngai no akire broti nyima. Uga ni Gatuanyaga kau uri? Maguguni. Kou riu tugukubatiria nginya ritwa riu kou. Ni Maguguni ma Munyaka? Ma Munyaka biu no ni broti nyima. Ta tiguo. Ni. Thank you Mwihaki. Tugeithanirie kou. Utugeithanirie kou Thika. Ngumageithia muno na ngenete muno na kiroko kiu. Ni. No mere tumendete muno. Ona nyone tumwendete muno. Asante sana. Thank you. Ni wega muno makiria. Aya. Tugitigana na Mwihaki tucoke guko thiini wa studio na nigetha tukorwo tugikiaraniria tukorwo tugikimenya maundu ma gukorwo magithia atia tukwivanga atia ni tondu wa rucio kana ni tondu wa matuko magiukite ni tondu no nginya tugikare na ugi ni tondu ugi ni kindu kiagura kwira gori utai na ugi aho Ngai amuhe ugi ona wi ugi wa kuigithia by the way ndukaigithie kundu tari mandathi na mundu atwira ke umuthi ni atwiraga mugunda ti mugate ti bofuru ati nigutuma nginya kibora giaku thio haria hanjose ugi urengerwo mugate ni ngari mugunda ndena Kamau wa Dhahabu rucini rwa umuthi niwe tugukorwo tugigicira nake niwe tugukorwo tugiteretanga nake iguru rigie mawega maria makiri namo kuria gwa Dhahabu tutananyikiria mwaka ndio turambite kurania nonsense Ngai mwaka no athira riu mari nitugurite broti riu ri nituigithitie mundu ni agurite gakari riu ri ndio ka ni ndo tucio araiguire maega maria mena mo nitugukorwo tugikiaraniria no mbere nene karibu sana na ngunengereria mwaro uyu nigetha ukithie mwirori na tumenye mwakora gutwarithia atia. Thank you muno. Hamaretwo makonjetagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tukoragwo kure mwena wa Ruiru, building itagwo Dhahabu Greek Tower, hau 4th floor, kana kure mwena wa Thika, building itagwo Erika Plaza, hau 1st floor. Dhahabu Land Limited twambĩrĩirie mwaka wa 2017 na rĩu nĩ hĩndĩ turakũngũĩra mĩaka 7 kuma twambie kambuni ya Dhahabu Land Limited na kuma twambie kambuni ya Dhahabu Land Limited twamĩambirie twina mĩaka 7 na nĩ tuheanĩte title deed makĩria ma title deed 10,000 na tugeka makĩria ma project 68 mwamba tocio na mbere na tugakorwo tutungatĩire customer aitũ na igithia aitũ makĩria ma aigithia 7,000 na kĩndũ arĩa tuhete title deed ciao na kindu kiria gitukinyithĩtie hau ri wa mbere ni kwamba gucokeria mwene Nyaga ngatho na Ngai witũ ngatho tondu Ngai no to kirikano kiugaga no tubundithagia njira ya guthondeka faida na undu uria ingenda kwirora mwirori kiriko kia muthi ati gutire handu utangiambia na kambuni ya Dhahabu Land Limited ni kinyite haria kinyite gutire handu utangiambia na only limit mundu akoragwo nakio kana kigiririe kiria ugikorwo wi nakio niwe mwenyewe. I always tell people kiroko kio muthi ati hingo ciothe wokira wakona kindu gitagwo the right attitude
nä gå tanambä kwä kanagwa kamwe ngwenda kå heana må thikå ici nä wamenya nduä kä te må ndå wa tå rå gano rĩmwe kwĩna rĩmwe abungwo mohagwo njera kũrĩa mwandĩki wa rũgano akĩandĩka na rĩrĩa abungwo mohagwo kũrĩa njera rĩ kwarĩ na abungwo atatũ. Mũbungwo ũmwe rĩ ohagwo mĩaka 5 agĩthiĩ njera rĩ arĩ mũndũ ũmwe mũrakaru mũno akĩambia kũruma andũ ao akĩmerania ona mũrakena nĩguo njohwo tondũ nĩmũramenya nĩ ngũkwĩra gũkũ na after kahinda ka no igwa wako kĩ mĩaka 5 after kahinda ka mwaka ũmwe ona mwaka ũmwe ũtathirĩte rĩ nĩ akuĩte. Kaũndũ kangĩ mũbungo wa kerĩ ohagwo mĩaka 15 no akĩingĩra kũrĩa njera rĩ aingĩrire akiugaga atĩrĩrĩ agĩta mũtumia wake akĩmwĩra we thiĩ kwa mũthuri ng'ania ũgĩe mwana nake thiĩ kwa mũthuri ng'ania ũgĩe mwana nake thiĩ kwa mũndũ mũno ũgĩe mwana nake. Akĩingĩra njera rĩ mũndũ ũcio nĩ atete hope kũu nĩ amenyaga nĩkĩo nginya aheanĩte mũtumia wake agĩake ciana ona ndakinyirie mĩaka 10 agĩkua. No ũyũ wa gatatũ rĩ ohetwo mĩaka 35 no akĩingĩra kũrĩa thero rĩ akĩra andũ ao atĩrĩrĩ ndĩna mũgũnda ĩka 10 mũthi mũhandĩre mĩtĩ mwahandĩra mĩtĩ rĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ngũka kũgetha ndauma njera. Kũu mũthuri ũyũ rĩ nĩ amenyaga automatically nĩ ngwĩra andũ aitũ mathi mahandĩre mĩtĩ ndauma njera rĩ nĩ ngũka kũmĩendia na after mĩaka 35 auma njera akũrĩa mĩtĩ yake ĩ mĩnene na akĩmĩendia na akĩgĩa capital ya gwĩka atĩa ya kwambia kaũndũ karĩa ka biacara. Ũndũ wothe wĩ mũkũ mũhuro wa riũa ndũkanakue ngoro na ndũkanakorwo na kĩndũ gĩtagwo attitude njũru. Always have the right attitude wa situation yothe ũngĩkorwo rĩ. Yes. Kau ngwĩciria no twambe tũrani nako tũrĩ nako kau atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe marĩa ũragerera mwĩroreri thĩinĩ wa mũtũrĩre. Yes. Mũndũ ndakanakue ngoro regardless nĩ mĩaka igana tũramenya Kamau na wĩtĩkĩre gwĩte Kamau rĩmwe macio nĩ twĩtĩkĩre gwĩta marĩtwa mao njĩta Kamau mũno wĩtĩkĩre gwĩte Kamau nĩ tondũ mũndũ nĩ etigagĩra na mũndũ nĩ amakaga ona mĩaka ĩrĩa akoretwo akĩmark time handũ hamwe na nĩho ngwenda tũingĩrĩre na nĩgetha ũtũhe nĩtuo nĩ nyendaga twĩna ũngenagia tondũ we to kwendia mĩgũnda ona maũndũ marĩa twambaga kwaria mũno nĩ kũhe andũ mwĩhoko nĩgetha mũndũ akamenya ona mũgũnda ũcio tũrendia no aũgũre. Aya na tũkĩrĩrwo hau no wega ngũririkanie o tũkĩingĩraga na tũkĩragia ciĩgiĩ dhahabu ũhoro wĩgiĩ mawega marĩa me kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited nĩgetha we ũikarĩte hau ũkorwo ũkĩmenya kũrĩ ona mwago ona ũhoro wĩgiĩ kũigithia no kũrĩ na umithio mũnene. Na ndĩrenda gũkwĩra Dhahabu nĩ mokĩte na mũtaratara mwega mũno makĩria ũretwo Sherehekea na Dhahabu na nĩ kĩhĩtahĩtano kĩerũ nĩ kĩhĩtahĩtano marĩ nakĩo gĩkĩ kĩretwo Sherehekea na Dhahabu na ũrehotanĩra ngari ta Probox no wĩhotanĩre Toyota Fielder kana Mazda Demio ĩwĩ kuwe wambĩrĩrio nayo no mĩandũ wĩna ngari tũgarĩtonga kuwe rora na nĩ atĩ ũreka nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra broti ici kana ngari ĩno warĩha broti yaku o harĩ ciringi 10,000 tuge rĩu ũtigĩtie ngiri ta 100 warĩha mbeca icio ciothe koguo nĩ tũkũmi tũu tuothe ũkaingĩrio thĩinĩ wa draw na no ũkorwo ũkĩhotanĩra ngari ici tũraria ũhoro waguo. Ũguo nĩ kuga we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha kana we ũraremereirwo nĩ kũrĩha broti ĩyo ũgakwama rĩu wĩna mweke wa kũrĩha na warĩha ũkaingĩra thĩinĩ wa draw gũtiramakania kana ũrarĩ na broti ũraremetwo nĩ kũrĩha aca bata nĩ wambĩrĩrie kũrĩha broti yaku ũkaingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ. We nawe ũngĩenda kũgũra broti na ũingĩre thĩinĩ wa draw-inĩ ĩno ihinda rĩhaha na nĩrĩo rĩrĩ. Sherehekea na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mwaka ũyũ na mwago makĩria nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra gũthiĩ nginya holiday we na mwendwa waku ti wiki we na mwendwa waku no mũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Masai Mara mũkeyonere magegania maũmbi wa Mwathani nyamũ citũ kana ũthiĩ kũrĩa ũgethambĩre na maĩ ma cumbĩ kũrĩa njigua mũndũ othe kiuga ndĩrenda gũthiĩ Diani Beach ũgĩtwarwo kũrĩa nĩ Dhahabu na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũgetio by the way. O mũthenya kũrĩ na iheo mwaki ta airtime ona kana shopping voucher no ũnengerwo kĩvoucher ũguo wĩrwo ũthiĩ thĩinĩ wa supermarket yo ĩrĩa ũkwenda ũkagũre indo. Horo makĩria arania na Dhahabu Land Limited wĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 ĩkamĩtũkĩ ngwĩraga mũgogo ũtanagĩtendera
nĩ tondũ ngwĩraga marigiti nĩ tene itanakĩhoha. Sherehekea na dhahabu leo na getha ũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Rĩrĩa twambe tũamũkĩre maũndũ ma kũrĩa gwa dhahabu kana ũrĩa dhahabu makoretwo magĩka na mawega marĩa makĩrĩ namo, na nĩgetha tũcoke o harĩa tuma na CEO wa Dhahabu Land Limited. Raure Dhahabu Land Limited tũrakũrehera Sherehekea na Dhahabu. Ũũ nĩ kuuga atĩa? We wĩigithĩtie na dhahabu na njĩra ya kũgũra mũgũnda na no ũratirithia thirĩ waku kahora. Rĩu o ũrĩa ũrarĩha thirĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Just imagine twĩna Toyota Fielder, twĩna Toyota Probox, twĩna Mazda Demio. Ici nĩ ciakuwe kwĩhotanĩra na njĩra o ya gũtegetura thirĩ waku ũrĩa wĩnaguo na ithuĩ Dhahabu Land, kana kũigithia mbeca ciaku harĩ mũgũnda thĩinĩ wa Dhahabu Land. Kwĩna draws cia oro mũthenya, twagũikia ka airtime aigana 2, 3, 2. Twĩna nginya draw ya gũtwara mũndũ Masai Mara. Wanathiĩ gĩcigĩrĩra kĩnyamũ kĩa Masai Mara. Wirorere Wild Beast Migration, kũgũikara na thũngũ arĩa maugaga this is a wild beast migration. This wild beast will be crossing all the way to the Serengeti. They're here as a phenomenon. Ale hadhiri wa kura dhahabu ucoke wĩigithia na ithuĩ wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherehekea na Dhahabu. Raure siapo ni wima chonjo sana. Oh yes, mũcio nĩ mwago ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩona kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Na onokorwo nĩ njũĩ mahinda makwa nĩ magere Kamau. Nĩ gwĩra tũcoke thutha hanini nĩgetha tũgũka maũndũ-inĩ maya nĩgetha tũmenye nĩ kĩĩ gĩkĩ mũtwarire na mũratwĩciririe atĩ ũguo. No nĩ gwĩra twarĩrie mũndũ he handũ ugire ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkua ngoro na kwaga gũte mwĩhoko. Na no nyende ũtwarĩrie hau briefly nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria January rĩ. Actually December rĩ twandĩkĩte maratathi maigana kũrĩma. Ũndũ wa mbere warĩ ũrĩa ingĩigithia na dhahabu kahora rĩu mweri ũyũ ndĩrarĩ ngoro ndĩkĩtie. Ndiĩ ndĩrambĩrĩria. Mũndũ ũcio nĩ ngwenda ũmwarĩrie. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nake nĩ ũrona ta makitamĩte handũ hamwe maita maingĩ. Endaga capital ya 10,000 atũragwo na 1,000 mũhuko. Mũndũ ũcio agakona ta thĩthirĩte. Tũngĩka atĩa? Wambere ũrĩa njendaga kwĩra mũndũ nĩ mũndũ ambe acenjie kĩndũ gĩtagwo attitude. Na mwandĩki wa mabuku akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, when you have a wrong attitude nĩ ta wĩna ngari no ĩna flat tire. Ngari ĩyo ndĩngĩ move gũthiĩ na mbere. Wambere kĩndũ kĩrĩa nyonaga twĩna thĩna nakĩo ithuĩ twĩ ta andũ nĩ gwĩciria mũndũ mũna nĩwe ũtũmaga ndigathiĩ na mbere. Mũndũ mũna nĩwe ũtũmaga ndigakorwo ngĩ progress thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũgekirĩtĩra thũ thĩinĩ wa meciria maku. Na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ bata mũno thĩinĩ andĩki a mabuku maugaga atĩrĩrĩ, the human brain ya mũndũ nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte kila kĩndũ gĩothe. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, wambe ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, a poor man and a rich man, both of them were created by God. But kĩndũ kĩmwe they have in common, they have eyes. Koguo muonere waku wa maũndũ nĩguo ũrehaga kĩndũ kĩmwe tofauti. For example, na ngwĩciria nĩ ndanahana for example ĩno haha maita maingĩ mũno. Ũngĩthiĩ wone mũndũ oka ahatũkana ngari nene, kuna mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, ngari ĩyo rĩ nĩ nyuaga maguta mũno. Ngari ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ mwĩtĩi mũno. Andũ acio makoragwo marĩ etĩi mũno. Tani twehererie andũ aya itonga ngari. Reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ mũthĩni na gũtirĩ mũndũ mũtongu. Ithuothe rĩ tũrĩ atongu. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ we wĩ mũthĩni. Tondũ we ũrauga wĩ mũthĩni, he mũndũ ũngĩ rĩ wĩ mũndũ mũtongu mũno. Ũkamenya atĩrĩ ni ndĩta kĩhumo rĩ ndĩna value ndĩnayo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Maimatha agĩũka gũkwanjĩrĩria atĩrĩrĩ, ndũkanamenwo nĩ andũ na wĩmene. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thĩna ndũrĩ mĩri. Kĩrĩa gĩtũmaga thĩna ũgĩe mĩri rĩ nĩ haha meciria, nĩ hakiri. Koguo amba ũcenjerie muonere waku wa maũndũ. Kwĩna nyoni ĩkoragwo ya bata mũno tũheanaga for example ĩmwe nayo ĩtagwo nderi. Nderi nĩyo ĩ site area nene mũno atĩ nĩyonaga nginya kĩndũ kilomita 5 igũrũ na ĩgagĩ target na ĩgoka na ĩgeka atĩa na ĩkoya. To because nderi it have got the right attitude.
muruthi kiria gitumaga muruthi witwo the king of jungle, it is the attitude ya muruthi. Niyo we ni mufarume, I'm the king of the jungle. Nemenyaga ati ni mufarume ati yararama muraramo wayo ni wiganite ona njogu yure ono unene wa njogu no nene wa nyamu icio ciongi ciothe ndumakagia muruthi. So long as you have got the right attitude, na attitude ni atia muonere waku wake wa maundu. Na niko ndakwira atiriri mundu ina attitude njuru ahana ta ngari for example ta ngari iria andu mendete muno ta V8. V8 iyo ri igakorwo ati ni huku maguru koguo ndingithie thiini waku we mwiro ri kiroko kia muthenya wa umuthi wina potential nene thiini waku na ndukamenwo na wimene umenye we wi mundu wa bata thiini wa muturire na we gutiri kindu utangiachieve thiini wake wa muturire. Cenjia attitude yaku ya meciri na ndukana blame mundu ni tondu wa failure iria winayo. Take up responsibility, rectify haria ungikorwo uhititie, ambie kuona haria uhititie na wambie gwika atia ku rectify. Thina ungi tukoragwo naguo tutatu mbere tuonaga mahitia maria twikite tukambie gwika ati na kwiohani na mistake yo twikite tukamataimira hau. Don't sympathize with that situation. No rugwika ati tondu riu ri ndirona ringire na 200,000 Kamau ningira marehete gwa dhahabu macio ona ndigikwiruria ndirekire nacio riu ngaikara haria ngiuria ati gwika atia riu ri iyo ni chance ndirateire ngenyarara ngona riu ri taitakona kanya kangi. There is always a second chance. For example nani ni ndonete mbeca muno mwaka wa 2014, 2015 na 2016. No atoti na kiriari nyoroka man tesire muno. No, but one thing I always thank God ni my boss Bwana Joseph Chege Kamau ni andeithirie muno na kiria njiraga mbeu njithiri. The moment you make there's kitweka tukaga ati there's always fast money. Fast money ni ciheaga mundu rugari muno no ndukamak time umenya kwina undu mwe chairman wakwa aturaga anjiraga muno anjiraga atiriri gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini na cash flow ri ndituraga cash flow ndituraga kiria wina kio kinini ri kiramate whatever happen no niguo ino ni principle iria my boss athomithitie atiriri mbeca ni ciendaga mubango ndukanakene ukiona wina mamilioni ma mbeca bengi mbeca ikiingira uguo ri mirongorerie itagwo kurongoreria mweri ndiratanya kukia 10,000 he 10,000 ri 5,000 ri kana 4,500 ri ukongereha kanyumba karia njikaga atia njikaraga ndare kanyumba karia njikaraga ri koronaga project ureka na gutiri mbeca nini haria kambuni ya Dhahabu Land Limited ikinyite hau na capital itu twena ciringi 2,000 peke yake 1,000 ndekire ngari ya maguta ya murata wako wetagwo Gatu tugithi kure mwana wa Matu 1,000 wengi imwe nditiga ndaigirira deposit yake ya mundu tuwe na raji tutire na kindu muthiru mutiarire tutiarire in fact ona ni muthuri ucio wagurire sai hau Kithimani kindu giothe wina kio ukagitika kita kindu gitagwo mbegu. For example ungioya mbembe imwe thanda imwe ya mbembe umihande thiini wa tiri umiwote down no mihe fertilizer ndikuma thanda imwe ikuma micakwo 2 kana micakwo igana 3 wathandura mbembe icio ri nicigukorwo ci thanda nyingi cia mbembe undu uria ingenda gukwira kihumo na undu uria ingenda kwira mwiroreri kiroko kia muthenya wa umuthi kiria wina kio muthenya wa umuthi ni mbegu winayo ndukarie mbegu iyo mikie tiri-ini na mugunda niyo sure bet. Heka undu raturuta yani actually ndiracorathiriria thanda ino rauga imwe ya mbembe yes ngona iyo ri ona kuri no ndimiheire nguku yes yani ndiri na value nene iyo imuguo value what you have no ru damn you bekari yes
Nĩngũrĩa mũtungo na ngome. Nĩ kũrĩa mũtungo na wĩka atĩa? Na ngome. What happened? Na ithuĩ tũtivaluaga kĩrĩa twĩ nakĩo. We all tũroraga kĩrĩa tũtarĩ. Tuonaga ũnini wa kĩrĩa twĩ nakĩo. Tuonaga ũnini wa kĩrĩo. Niĩ mwana mũthĩni wa Ngai-rĩ, ngaumĩrĩra kũ? Yani ũkambia kwĩnyarara. Ũgeta gĩthegethege. Ũkeita gĩthegethege. Ndĩ tũhũ mũtheri. Ona ndiathomire. Form 4 ndanyitire D. Reke ngwĩre. Na ndikĩũĩ kana nĩ ũhoro wa makano wa maheni. Gũtirĩ handũ ũtangiumĩrĩra. Tondũ kwĩna ũmwe ndaiguire arapicirwo. Na kĩrĩa. No arora confidence ile kona mũthuri ũcio. Nĩ nene mũno. No mũthĩ nĩ ciĩ. Na atarĩrie kaũndũ kega. Auma form 4 akĩingĩra biacara-inĩ. Aingĩra biacara-inĩ. Ndiũ kana nĩ ciaca cikĩhũragwo kana nĩ ũhoro wa makano wa maheni. Aingĩra ciaca-inĩ. Akĩambĩrĩria ũguo. Akĩthiĩ agĩcoka thukuru agĩka diploma. Agĩũka ũguo. Rĩu nĩ masters areka. Let me tell you something. Ndũkanyarare kĩrĩa wĩ nakĩo. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Thĩna witũ mũnene. Tũtiendete. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩkĩte atĩa? Wĩendete. Kwĩenda nĩ atĩa? Nĩ njĩra ĩrĩkũ? Oya kĩrĩa wĩ nakĩo. Wona ngiri ĩmwe yaku-rĩ, tiga kuona ngiri ĩmwe. Ona mirioni ĩmwe. Wona mirioni ĩno yaku ĩnayo, ta kwĩna mũndũ wĩna mirioni ĩmwe account tha ici. Arona ta atarĩ na mbeca. Mirioni ĩyo ĩmwe-rĩ, mĩone ĩta bilioni kĩ? Ĩta bilioni ĩmwe. Etha handũ ũngiumbĩka. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe wathaga nyarĩrĩ citũ. Agatha nginya ngo citũ agatwerekeria kana tũngĩthi tumbĩke kĩndũ na tuone umithio wa kĩndũ kĩu. Na andũ ũrĩa njĩraga andũ na ũrĩa ingĩra kwĩra mũingithia mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu kĩnini wĩ nakĩo ndũgakĩmene. Gakioski kau wĩ nako, wĩna capital ya ciringi 10,000 ndũgamene. Gatuko kau wĩ nako ndũgakamene. Botikio wĩ nayo, we wĩ gĩkomba tha ici, we ũratuona kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩ nyũmba, wĩikarĩte nyũmba gwaku nyũmba ũguo. Warora ciana citinathiĩ thukuru. Warora mũthuri ndarĩ na wĩra. Warora kĩrĩa kĩngĩ wĩ nakĩo. Hagai akĩrĩra-rĩ, akĩrĩra Ngai nĩguo ahe mwana amũhe maĩ-rĩ. Ngai amwĩrire atĩa? Rora hau ũrore. Hau ũrĩ. Hau hena akĩona kĩ? Gĩthima. Hau ũrĩ hena solution. Onaga Ngai. You see, tũkinyĩte handũ tũkamagnify ngoma makĩria. Ũndũ wothe wonaga ngoma. Or even in failure, Ngai akoragwo thĩinĩ wa failure ĩyo. Na nĩkĩo rĩrĩa Ngai Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ-rĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, maikio mwaki-inĩ-rĩ, kwarĩ na mũndũ wa kana thĩinĩ wa mwaki ũcio. Mũthamaki ameta-rĩ, ametire marĩa andũ atatũ, atigire mũndũ wa kana kĩ? Kũndũ kũu. Na mũndũ ũcio wa kana nĩ Jesu Kristo. Koguo hĩndĩ ciothe ũragerera, kana wĩ Mũithĩramu, kana wĩ Mũhĩndĩ, kana wĩki, ona Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera. Tiga kuona kĩ? Tiga kuona ngoma. Ona kwĩna ũndũ Ngai arenda ũthome na ũndũ ũcio. Thĩna-inĩ ũcio ũragerera tha ici mwĩroreri. Yes. Ndũrĩ wiki. Ngai hau. Andĩ hau mwaki-inĩ ũcio. Ngai hau hamwe nawe. Na hau ũrĩ hena solution. Tatwĩre atĩrĩrĩ Kamau, nĩ tondũ nĩ ũkorwo na ciugo ciakwa nĩkarĩngia andũ mũno. No ũkore thaa igĩrĩ nĩ yakinya tũrĩ o haha. Na ndĩrona nĩyo yatigĩra ndagĩka rĩu 30. Rĩu-rĩ, ta nĩ tũthiĩ ũndũ kwa ũndũ, tũnyite rĩu mũndũ haha. Tondũ Kamau nĩma andũ aingĩ twarĩ na mwĩhoko thaa ici tũgũkorwo twĩ na flat. Kana kĩnyũmba kĩega kĩa rumu ita 5. Rĩu-rĩ, ona atumia nĩ marĩngĩ ona he mũndũ me hau na mũtumia na nĩ marĩkanĩire kuma January ũthi kũrĩa gwa thahabu ũigithie tu ũrĩhagie o kahora. Mũndũ ũcio ndarĩ aramanage. Mũndũ ũcio mũngĩteithania nake atĩa ũmũthĩ? Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũtũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0707 177 177. Wahũra namba ĩyo ya thimũ atĩrĩrĩ, ũrĩ nĩ project ĩrĩkũ mwĩnayo thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Land Limited. Na project icio tũrendia cina kĩndũ gĩtagwo ready title deed. Ũkĩrĩkia kũrĩkia kĩrĩa, ũroka ũgacaina kĩndũ gĩtagwo transfer form, tũgagũthondeka kĩndũ gĩtagwo consent transfer form, ũkaihũria. Let me tell you something.
a life testimony thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Maũndũ marĩa manene ndaneka rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ ndi ndanameka rĩrĩa ndĩna mbeca nyingĩ. Maũndũ marĩa ndaneka rĩ ndĩmekaga rĩrĩa itarĩ na mbeca nyingĩ. Ngahota kũmanage kĩu kĩnini ndĩnakĩo na ngahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo kuorotithĩria kũrongoreria. Na thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ tuna project nyingĩ mũno. Na nĩkĩo tũrokina campaign ĩretwo rĩrĩ Sherehekea na Dhahabu. Tũramaanisha atĩa? Tũrakũngũĩra mĩaka 7 ya wendia na wĩigithia wa mĩgũnda. Na kũrĩa tũgũraga mĩgũnda twĩ ta kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ tũgũraga mĩgũnda kũrĩa mũigithia angĩũka aigithie ahote gũkũria ũtonga wake na ũtonga wake na njĩra nene. For example, twagũrĩrie mũgũnda haha Matu, project itũ ya mbere twamendaga ciringi 25,000, brought ya 50 by 100 ukabuku na ciringi 5,000, balance ugakinya na mĩeri 6 nginya hakuhĩ mwaka. It was that affordable. The same price twendikie brought 25 na brought ya mwisho twamendia ciringi 75 thĩinĩ wa Kivandini Masinga bypass. Daisy brought you ĩmwe ĩrauma ciringi 750. A span of 7 miaka 7 kuma 25 kana 75 kuma 25 ngina 750 na kuma ciringi 75 ngina 750. For example, miaka 7 padi no ri twinayo haha ri ni ya Media Max. If Media Max kuna kindu kimwe principle tumitaga principle ya mbeca. Mbeca ni endaga kuhuthirwo, mbeca ndiendaga kuigwo. Principle imwe ya mbeca ni atiriri, korwo mutiagurire padi ino mwita kambuni ya Media Max ri thaa ici rĩngĩ mũtingire na mbeca ici na mũtingire na padi ki na padi na iPad ino. Ngũ nĩ kuonania atĩa mũndũ ũrĩa waigithagia hĩndĩ ĩyo Matu na ciringi 25 ri angĩagire kũigithia hĩndĩ ĩyo ri most probably ndangĩna kĩndũ angĩonania kĩa 25 na ndangĩna brought yo. Kũnjĩraga mũndũ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ũka kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 7 nĩkĩo tũronire nĩ wega tuta kambuni ya Dhahabu Land Limited nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tũngĩcokia guoko kũrĩ aigithia aitũ. Tũrona wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ matwarĩte na ithuĩ thabarĩ ĩno ya mĩaka 7 ta karwĩmbo karĩa kawaida kawanji nĩguo Ngai nĩ tũtwarĩte nawe gathabarĩ. Nĩ tũtwarĩte na Ngai gathabarĩ, nĩ tũtwarĩte na mũigithia gathabarĩ gaka, tugatwara na Ngai gathabarĩ gaka, tugatwara na aruti a wĩra a Dhahabu gathabarĩ gaka. Tũrona tutaruti wĩra a Dhahabu na management ya Dhahabu turauga atĩrĩrĩ nĩ wega tũtuge aigithia aitũ. Na tũramatuga na njĩra tofauti. Njĩra ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, we wĩna thirĩ utarĩ wagũra wĩna gathirĩ ga Dhahabu Land Limited. Nituge nĩ ndokĩte mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru maũndũ ngĩtigia 100,000 ngĩtigia 50,000 ndĩna title deed ĩkuo ofici ngĩtigia 10,000 ngĩtigia 20,000. Twakinya harĩ tũrona tũkĩona wega nĩ atĩrĩrĩ, we ũkũigithia mbeca ciaku kana nĩ thirĩ ũrarĩha kana nĩ project njerũ ũragũra kana nĩ title deed ũrarĩha, waikira makĩria ma ciringi 10,000 rĩ ĩgakũigĩra kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩretwo draw. Tũthiĩte kwa BCLB tuka-approverwo tukaheo marũa na tukaheo certificate. Tweka maũndũ macio mothe tweka rĩ tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha tũragũra ngari cigana 3, tũragũra Probox, tũragũra Demio, tũragũra Fielder. Tũtinatigĩra hau, tũrauga atĩrĩrĩ tũrekĩra package ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani. Na ndũgũthiĩ na SGR, ndũgũthiĩ na mbathi, ũrathiĩ na rwĩgĩ tondũ we wĩ mũndũ wa we value our customers a lot. Twauma hau rĩ tũrauga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ wĩ Kenya ĩno ndarĩ ona mũrũthi, ndarĩ ona njogu amĩonagĩra TV-inĩ kana mbica-inĩ, ndarĩ ona giraffe, ndarĩ ona the four big animals in Kenya, ndarĩ aciona.
neta tungituga aigithia aitu a thahabu neta tungira aigithia aitu a thahabu thank you ici nä cio må gå rä te ici ngari ici nä cio tå gå rä te nä tå kä ambia project campaign ya Sherekea na Dhahabu acio nä arutä aitå a wä ra me hau å cio nä ona chairman witå e hau nä ona Samido e hau nä ona Terence e hau koguo å nä guo tå renda gwä ka tå na nä wega atä rä rä tå kä ambia campaign ä no rä nä guo tå ke tå tuge aigithia aitå nä kä o twagå rire ngari citå hau tå gä ciga hau cina number plate logbook irathoma Dhahabu Land Limited koguo we rä rä a å gå kinya handå ngari ici nä citå ici nä cia aigithia arä a makå igithia nä ona ndå kä ndarä hau nä kä o ndauga nä kä o ndå nä iu nä citå nä cianyu rä u mwä ta aigithia a Dhahabu Land Limited we å gå rä te kä ndå thä inä wa Dhahabu Land Limited we å kå gå ra må thenya wa må thä ngari ici nä cianyu ä yo nä Fielder ä yo nä Probox ä yo nä Totade Demi na nä zero nä ngari njerå yes mwä ciragia må igithia atä a Kamau nä tondå rä rä å menya hano mbeca må hå thä rä te let me tell you something andĩki maugaga atĩrĩrĩ makauga atĩrĩrĩ your customer is your boss customer nĩwe ũtũmaga njũkĩre tene ngoka ndĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ customer nĩwe ũnjandĩkĩte wĩra na customer nĩwe in fact kĩrĩa tũngĩhĩtanĩria na mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ serve customer witũ na njĩra kĩ na njĩra njũru tondũ twĩtĩkĩte principle twĩta kambuni ya Dhahabu Land Limited tuko na department ya customer care service docketing ngima nä gå tuä ka hote gwä ka atä gå tuga aigithia gå tungatä ra aigithia aitå na njä ra ä rä a batiä tåna atä rä nä atä njä ra njega tå ngä tuga aigithia aitå tårona nä wega atä rä tå magå rä re ngari icio tå mathiä kå rä a mwena wa Masai Mara angä mathiä Diani angä tå mahe voucher ya ciringi 5,000 10,000 å guo Diani å gatå rathiä nakä atä Diani å ga transport nä Diani nä ndege karå igi ukoya ukathi and you are doing all the logistics kuma ha kwanyu mucii tugagutwara airport twagutwara airport tukimake sure mwena uria ungi na mukao uria urathi ni wetereirwo ugathi ukoyo hau airport ugatwara nginya mukawa ugakona 3 days ithatuma utena stress cia mundu ogo wina mwendwa waku mugathi na mwendwa waku ogo wi Mansuru Kipapa ugagithie uguo ri ta tureterere ni getha tuthie na tukinyukie kidogo ta tutaririe mutaratara uyu mwenaguo wa gucokeria muigithia ngatho urathie atia ndru ino ri irathie atia ni ndina limitation cia ndru iria ingĩnjĩra one thing we wina thirĩ wa Dhahabu Land Limited we title deed yaku ĩ office ndũrĩ wagĩra we wĩ hau mũciĩ we ũranjĩrorera we nĩ wĩ hau na ndĩramenya nĩ ũranjĩrorera wĩna title deed ũtarĩ wagĩra wĩna balance ũtarĩ wa clear twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Malindi tũramĩta Dhahabu Green City phase 9 tũramĩenda gĩciringi 150 turauga nĩ tondũ wa aigithia aitũ tũtikũmenderia mbeca icio tũkũmenderia ciringi 70 warĩ ha cash tondũ tũrakũngũĩra mĩaka igana mĩaka 7 mugacerehũra na nuthu ona makĩria ma nuthu nĩ kuonire twĩna bata na mũigithia witũ mũno tũgĩcerekea mĩaka ĩno 7 rĩ reke ngũre nĩ Ngai na nĩ atũmĩrĩte mũigithia ũyũ witũ na mũigithia ũyũ nĩ atwarĩte na ithuĩ gathabarĩ weka ũguo rĩ any mbeca ciothe gũkorwo kĩrĩa above 10,000 ĩgakũingĩria ĩgakũingĩria kĩndũ gĩtagwo ndu ĩgakũhe ticket ĩmwe kana ĩgakũhe mweke ũmwe wa kwĩhotanĩra turara ta Friday no ri gũkũ nĩ Malindi project turamĩta Dhahabu Green City phase 9 mũgũnda witũ hutĩtie Malindi Saragate bypass ĩno nĩyo Saragate bypass hau nĩ Werũ Technical College icio nĩ thibitarĩ ĩno nĩ Werũ Technical College ĩno nĩ Dhahabu Green City phase 9 mũgũnda ũyũ phase 1 nĩ twendirie gũkũ nĩ twakĩte twĩna mbũri tũigĩte kũu kwĩna maĩ kwĩna thitima kũu na brought ya 50 by 100 tũramenya ciringi 70,000 peke yake na hau rĩ niho harĩa harakwo city ĩrĩa nene mũno ĩretwo Agri City turonire kwĩna aigithia mararĩ kũrĩa mwena wa Malindi makĩria ma aigithia 400 a kuma diaspora
maragura mugunda eka ngiri 40 magura eka ngiri 40 ri maraka kindu gitagwo city it will be the first city in Africa na city no irakwo kure mona wa Malindi ri irakwo thini wa eka ngiri 40 magukona mathibitari ma university ma police station na affordable housing na urimi munene muno nä ta citä ä rä yakirwo kå rä Kakamega nä tayo ä rakå kå rä mwana wa Malindi kå ä gå korwo ä rä sustain yo yenyewe na må gä kå yå rä nä må ndå å koragwo wä kä tie maritho kabere makä ria kamå ira gå kå cihambä te nä kä rä tå rakå he kamwe ka wä ta må igithie tå gä kå ngwä ra mä aka må gwanja rä tå gakwä ra atä rä å ka wä igithie gå kå broti kamaki ci haha tene ri yendagio ciringi ngiri 25 ngina ciringi ngiri 7 ni ciendagio mwaka wa 1990 broti ya kamaki ciendagio ciringi ngiri 7 na kwina mundu waiguire kimenyithia muta muthenya wa muthi wo we wi haha uratwirorera na ndagurire akiuga guku ni kuyu kwa igwo mbeca na ndikenjekire ngiambia na kiuga kia mbere ati guku mari ndiragura ngatithika naki wegura mugunda we wagura mugunda ukuha na mbeo itu ya thimu 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 wahura na mbeo ya thimu uge atiriri ndenda kwaraniria na kambuni ya Dhahabu Land Limited ndaigua director thini wa kambuni thini wa Kameme TV na ndenda kugura broti icio cia ngiri 70 na thini wa mugunda uyu witu ri uthirukiirio ni kindu gitagwo Weru Technical College ugathirukiirio ni Global Tech Solar solar yake to eka makiri ma eka makana mbere mwabato wa eka makana mana kwina aruti ma wira makiri ma aruti wira ngiri imwe na kindu kuma ya aruta wira kuguo ko we woka wagura ciringi woka wagura kambuni waingira thini wa kambuni ya Dhahabu Land Limited ri broti ya 50 by 100 turakore na ciringi ngiri 70 peke yake wagura cash ukaheo ticket 7 waheo ticket 7 ri Friday no ri tugakorwo tukirani draw andå arä a magakorwo makihotanira ticket ya kiria ticket ya guthie ya voucher next week niguo tugakorwo tukirani ticket ya guthie mundu uri gukorwo agithie Diani muico wa mweri uyu niguo tugakorwo tukihena ngari itu ya mbere twi hamwe muico wa mweri uyu koguo we uragena tu advantage ukauma na value ya mugunda ya broti yaku na title deed yaku nake Ngai ure tukihoyaga ri ndagikomaga kayori ni Ngai watha we na Ngai waku twarani ndururi wahota gukainuka na Vix wahota gukainuka na Demio kana premium kana fielder kana winuka na Probox so you have got that golden opportunity uinuka na ngari na uinuka na title deed na we muigithia uinuke na kindu gitagwo atia title deed yaku and this one tithi tura control ira control ni ruhonge rwa gitagwo BCLB ne maroiga no kuhotana ikara no guo ithie 1 2 3 igikinya 7 kana yambagi na 7 6 2 oguo igakinya 1 ikaruta Atieno Adhiambo Awuor Peter Kamau Maina is a lucky winner of Demio. Imagine ukigira Demio mwirori. Imagine ukigira field na itirahutika. Yes. Nä mwogo mwega må no makä na kä rä a å reka gå tä kä ndå extra å retio ngå cokia å ro rä ngä må taratara-inä å cio wa Dhahabu wa Sherehekea na Dhahabu no rä rabatara gå korwo gä ka na nä kä gä kä makå igä ire na twä rwo nä cio wa Dhahabu nä gå celebrate mara celebrate mä aka 7 ä rä a må koretwo må gä tirithania amwe hamwe nao na å guo rä u nä marä na kä hä tahä tano kä retwo Sherehekea na Dhahabu na å rehotanä ra ngari ta Probox nä å rehotanä ra Toyota Fielder yona kana Mazda Demio å rehotanä ra atä a warä haga thirä karä a wä nako oro gothe na kana we ukorwo nä enda kå gå ra må gå nda tarä u nä twarä kena broti menayo mwena wa Malindi ya ciringi ngiri 70 peke yake nä atä o thä inä wa ngiri 10 å kaingä ra thä inä wa ndrå-inä ya kwä hotanä indo icio ciothe we wä na thirä warä haga thirä gaku å menye to thirä warä ha nä waingä ra ndrå-inä ndigå kiuga kaba å guo takä rä hä te
no riu ni ati wina kanja ga kugoro kiingira thini wa drone no witwarirwo nginya kuria mwena wa Mambatha kuria Diani Beach muthie thiko ithatu no aigua ni karuge nyua nginya ku uguo ni kuga ati no wihotanire na ngiri tu 70 itume wone mwago uyu uthira kuhe mbeca nyingi kuri iria umanengerete kana thie kuria mwena wa Masai Mara guku ukerorere mwago na magegania maombi wa Ngai guku nyamu cia mithemba yothe ni kwa thungu marihaga mamilioni ma mbeca nigetha moke magicione riu tondu ndieteterithia makiria mathaa ni makiri magererio ritietagira muthamaki mahurire thimu kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 na bahutho muno makiria ino ana ndungi kihitia wike mituke wihika hike mgogo tana gitendera na nigetha ukorwo kigira broti ukorwo kigia broti no heo gari ukorwo kigia gari na karogia broti no thie kuria Diani tutira tugitisho ati ndi ndo andu arauti ba ndiro megeo thiko ithatu aya tuthika tuigue andu igano na mahutanitie na dhahabu tuigue kana niki giki makoretwo makiona nigetha tuge tuinekiriria Itagwo Mbugua Njuguna kuma Githunguri kia Wairera umuthi ni njukire kwira taito gwi dhahabu na ngakena muno to ndagia taito tene migunda turagaya gathirathira no riu umuthi ndina hakwa ingitira hakwa na ni ngoya ati ni nguthi na mbere ngigura na dhahabu ngiikizaga nao tondu matina disappoint na manjirire mugunda na ngithi ngiwona na ni mahe taito na ni ndamiona kuo no ngucoka ringi nigetha ngure migunda miingi na njuke na arata kwa ingi nigetha tuthi na mbere na thabari na dhahabu thengiu dhahabu na nituguthi na mbere na inyui Marito Jito John Wachira Mwangi nyumite na Nyukie Laikipia muthenya umuthi ndagira title deed kwa dhahabu na ndimukenu muno ni kuigua dhahabu no marenderea uria twamatigire kuma ria meri agutwitira title ici ingi so turia ndimukenu muno ingera kwira mbeu njithi maigithie na dhahabu tondu dhahabu noyo kambuni iria ihokeku dhahabu ngienda kumera makinyire aho makinyeire na tuonio gwacira o tuthie turumireire vizuri Kwa majina naitwa Kefas Ngugi Muigai, mkaaji wa Meru, kuzaliwa ni Nakuru lakini nyumbani ni Meru. Gweterera ti kuinaina and patience pays. It was a surprise. Ndahoreirwo thimu mweri-ini wa mugwanja kiro ni witagwo Kefas na Harrison Mwangi gira indo cianyu cietari ngiga wow thengio kwe Ngai tondu hatire maheni mariho ni ndarikana baba mutigaire atwa gutire tiri wa giciko na tiri ndubuthaga ndendo vera atiri iveja dhahabu ikampani ya uma uturongo bureo unga kiurikire nabo wetere na maciaro kajona na ndo bauma Atu ni maini karija kamuru muno by the way Gutiri tiri wa gici gutiri gitiri wa gici yes isi akiri drone atirire andu twahuthirie undu tu ukiambiriria tukibia kuga mukona ni kuraihu no nginya thaa ici miaka mugwanja yathira ndire gurira handu hau ndaugire ni hega na hau ndaugire ni haraihu ingeendia thaa ici 700 ri ndire tukahuthiriria na tukona kundu tari kuraihu ni ngwira ka briefly turiki marindi project ya mbere mwandagia broti ate project ya mbere twendagia ciringi 65 hau twendagia ciringi 65 ri harauma ciringi 400 kana 350 yani tiri duteaga onaki tiri duteaga na hindi ngiri 25 ri ngiri 65 waigagira ngiri 25 ugathi na ndege na ugacoka na ndege ko no wagutha nyoni igire na ihiga na ihiga rimwe uri ngenda kwira muigire ni atiriri thiu thaa ici broti twendagia ciringi ngiri 65 irauma ciringi 300 nginya 400 haya maturi kwina project twagurire kure mwana wa matu twendagia ciringi 300 200 nginya 300 ma 50 that is as we speak ino ni matu ino ni matu okay as we speak how opposite ri hokire hage ko kindu gitagwo way bridge hako way bridge ri broti twendagia 300 200 nginya 300 ri broti irauma kindu 1.5 1.6 na twario hamid thini wa Kameme TV tugitangatha kure matu kibadini Masinga bypass mugundo hutete highway ya Garissa road as we speak
broti ya irauma ciringi 300 1.5 1.6 na turenda kuhe kamweke aigithie aitu moke maigithie thiini wa mugunda witu turamita Dhahabu Prince phase 4 phase 4 ri ina broti nini stikarita guci stikarita kindu broti 5 kana 6 peke yake na broti ici 5 peke yake ri mugunda ucio ni tuirigite na thitima na rugiri rwa thitima twacoka twaka kihingo githaka guci mwirori niona hau kihingo githaka nikio giki gated community tuka grade barabara tuka kindu gitagwo solar street light na urona hau ni twikite kindu gitagwo solar street light Uyu ni mugunda wanyu? Uyu ni mugunda witu. Dhahabu ni kuga na gwika tweka maundu macio mothe ri twacoka tuka compress maram thiini wa barabara icio ciothe tutigutikira hau mugunda ucio ri yothe ina title deed. Ko broti ya 50 by 100 ri tithia kure ni ya mbeca nyingi muno handu wa ciringi 700 ri tugure na ciringi 400 wagura cash na 400 ma 50 wagura na installment ukabuku na ciringi 100 balance wakiri na mieri na mieri 6 kana mieri 3 na within thaitũ mweri wa kenda by mweri wa 10 title deed ciuko ciauma inona ko tutiraikaria title deed turendi kindu kina title deed ko no transfer twikate tugucaine tugucaine transfer ugathiki hau hangi na broti sina rite title deed uka wigithie kwa Dhahabu Land Limited broti ya 50 by 100 kure mwana wa matu turakwenda ciringi 400 wagura cash na 400 ma 50 wagura naki na installment kure mwana kure mwana wa Nyanyukire thiini wa barabara itagwo Naibori hau Naibori wagithie turathie na ugithie turathie na hare Samuel to academy rakwori na in fact academy ni yambite gutuika revived Nike nio makaga nio ma sponsor Samuel to itagwo Samuel to academy o ni rako niguo andu are moke mambe guturinagira guku Kenya tondu wa guthaka mubira wega na mahote kugatha riera all sided na ango ciothe broti ya 50 by 100 ndire turamere ciringi 199 uga 199 Nanyuki 50 by 100 ukuhiriria hare muka wa Serena urakwo wakuhiriria lunch nene hau uguo kwina mathukuru me area yo kwina mai area yo kwina thitima ko na broti ya 50 by 100 turakwa na bei ya thi muno na ciringi 100 ria 99 wagura cash wagura na installment tugakwendera na ciringi 275 handu wa ciringi 300 ma 50 hura na bei ya thimu 0716 55 66 44 tutiratigirwo hau turathi kure mwana wa na oku mwana wa Marindi tuna project turamita Dhahabu Zuri Farm project turako consistent thiini wa kindu gitagwo acreage to 50 by 100 turendia twenda makarigina go focus na kindu gitagwo agri business ni weno kai hena handu hena mai mugunda ucio witu hutitie Lake Sameta wacoka kahutie kindu gitagwo Sabaki River rone rwa Sabaki guku nikuo turimite mbembe turekete kindu gitagwo model farm ici mugunda wanyu ici mugunda gwitu tureka kindu gitagwo model farm turahota kurima mbembe na ekemo turagethire bagi 30 na kure uragetha maita 3 o mwaka oni kuna no ugethe maita mana tiri no gukura na ihenya irio na rera ria kura ni rieka muno ni twambite turimite mbembe model farm ya eka 50 na tukona ni rautire mbembe makiria o eka makiria ma bagi 30 average oni kuna ni atiriri mwaka ekemo kuma bagi 90 bagi imwe ya mbeca cigina 4,000 na 500 koguo kimultiply 9 times 4 that is the 36 times 2 that is about yerekisha kumagana kuma matatu guthi na mwambato ucio na ikemwe ya mugunda ri tutirakundi ni na bei ya thi handu ciringi 500 ri tukuona na bei ya cash ciringi 300 peke yake wagura cash wagura na installment tugakwenda ciringi 350 ukabuku haha ri ureko buku Zuri Farm ri tutiramutwara na bathi turamutwara na ndege koguo ukuigira karuge haha either Wednesday kana Saturday taru Saturday no kwina andu turatwara na pathi ni kwenda gukuria horo igie site visit tondu andu nimetaga muno guthi kwina taru Saturday no ri kwina turatwara andu kure mwana wa Marindi na ndege andu makugura project ino ya Zuri Farm arema magura gukuri uraigira urabuku na ciringi 50 balance ukakiri na mieri 6 ogo ni cash ukariha ciothe cash ni a span of 1
a span of 1 month. Tuhure namba ya thimu 07 07 0707 177 177 kana 0716 55 66 44. Watu na namba ya thimu ri andu itu ni magukũhe kindu gitagwo mutaratara wore wikatia ukuigithia na waigithia thiini wa projects ciothe ri ni urake kamweke ga kuingira thiini wa draw waigira draw ri waigira thiini wa draw ino ri igakuhe chance ya ngiri 10 iria kuigithia makiri ma ngiri 10 ri ona wekira ngiri 100 rimwe ciothe ci hamwe ri wina point 10 koguo ona gucio na thimu-ini yaku you are lucky you have entered to the Sherehekea na Dhahabu campaign and you have 10 points. Keep investing more niguo thi nambe na kamweke ga kwihota na gako kariki kariho na undu rengera kwira muigithia ni atiriri ithu twita kambuni ya Dhahabu Limited turi andu ama na kiuma niyo twiriagira muthenya wa mothe nikio tari waigua inegene ria Dhahabu Limited na haria tuhitagiria customer ituri ni tumeraga sorry na haria na customer aitu nio makome great advisor aitu nio matu advice ona tugitinagia broti za 50 by 100 tuheni handu tugikate tungirima na kwina makiri ma eigithie 500 maigithite thiini wa mugundo ucio wake wa Zuri Farm ho tuo gukorwo wi wa mbere twina muthuri muno twendete muno tuongire eka 5 kou tugikungwira miaka 7 witagwo bwana Godfrey ni ambitie kurima ambitie kurima as we speak ni ambitie kurima na ni ambitie kuona umithio wake wa kuikatia wa kuigithia kou oyeka mweke gaka ndukeire kire kinini wina ki ukagwa Dhahabu Limited utucerere haria Ruiru building itagwo Dhahabu Greek Tower kana kure mwena wa Thika building itagwo Erika Plaza na muthenya dauma haha ndirathi office ya Ruiru koguo we ungibatara guka no uke ungore hau twaranirie turunga 2 kana turunga 3 guteithire ungihota kuingithia mbeca ciaku makiria wina ngiri ciaku 50 wina ngiri ciaku 20 wina ngiri ciaku 200 wina milioni yaku 1 wina milioni ciaku 10 ci hau uguo uka tukuoni uria ungikuria utonga waku na ugithi nambe na gutonga makiria na kenge kwire andu na makuigithia thiini wa urimi niyo igukorwo the next boom thing season ya mbere yari andu na ma invest thiini wa kindu gitagwo thiini wa kindu gitagwo real estate season ya keri ni andu na ma invest thiini wa technology season ya gatatu ni andu na magukoma makiinvest thiini wa kindu gitagwo agri business niki tondu andu ni mambite gucokera kindu gitagwo organic food na marare kindu gitagwo organic food na lastly tutanarikia mugunda no kindu kiria gitagwithagia bei o rimwe mugunda uthia na ndugutiri hindu ka lose value ndugate uthia na mbena kuongerereka kuna murato mwe niguo ngirikie kuna murato mwe wakwa aranjiriria atiriri tene athondeka kindu gitagwo system cia software cia rutaga wira fulani muthenya umwe agikira kiroko akigua AI ni yambia gwika kaundu system ĩrĩa athondeka na milioni 1 ri ikiharuka ciringi 10,000 na ciringi 50,000 koguo na mugunda nduruzaga value ithia na mbena gwika tena kuongererekereka koguo tuhure na mbe ya thimu 0707 177 177 na thengio muigithia ni gutwithikiriria na gutuhe matu maku na mathaa maku ndacokia ngatho na Ngai wa muoyo athi na mbere na kurathima no reme gukumia na wadanduke makiria yes nigwita nigetha ningienda muno tuthi tucire ndeto icio ni ungenagia muno tondu wi mundu young o encourage andu nginya a miaka mingi gukorwo makiaka na makigithia no hari ingenda tuiguanire tugithini ati oko ndirena thire wa 200 kuingira draw-ini ona ndari ha 100 ni mukundu arona itarikiti ici ni ukutwa ni ukandu batikarigi no igwambia ku enjoy mwago ucio ni ukwambia ku enjoy mwago ucio thank you yes no wega tuthi na mbere na gucia thank you no wega muno makiria tuma na murugamiriri murene wa kure gwa Dhahabu Limited na no wega tutanainekiriria nguririkani horo wigie mwago uria makiri naguo na nigetha uikare ukiri mugi ni tondu ngwiraga mugi ni mutare na utoe ni amenyaga akirwo Dhahabu Limited mena mwago makureheire magikungwira miaka 7 iria mukoretwo mugitirithania hamwe nao marugira mundu muria wiki akuaga wiki batikwenda kuria me wiki ni magurite ngari iria makoigeire we waingira thini wa draw-ini ungicagurwo ukorwo kihotanira ni thini wa kihitaitano kiretwo Sherehekea na Dhahabu na urehotanira ngari ta Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio na wari ha broti yaku o hari ciringi 10,000 uraheo tigiti imwe ya kuingira thini wa draw uguo ni kuga ati
we urathi na mbere na kuriha kana we uraremetwo ni kuriha broti yaku no ambiririe ukorwo gikimiriha na wariha ukaingira thini wa draw-ini ungienda kugura broti no wingire draw-ini ihinda riri turaria thaici koguo ngiriha wiki mbeca ciaku thaici fata ciakinya ngiri 10 ni ati wina pointing ima na no wingire thini wa draw-ini Sereke na dhahabu irathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa 11 mwaka uyu tukiri mahinda ni magere muno makiria ni mieri minini twina kwena muthetu mweri wa kenda koguo turi na mieri ire tu koguo bihikahike na no wihotanire nginya guthiko horire kuria Diani no igwa ni karuwe gicua uigio kuria bangai ira mundu waku no kuigana ni nduiki na nigetha ukibange kana ugithie kuria Masai Mara we na mwendo waku mugikionere magegania ma mwathani marire tondu kwina iheo ingi mwaki no heo voucher uthie ukigure indo haria wendete na no heo airtime uigwe no waikirio kindu thimu-ini oro uguo ni tondu actually urarigwo ndu ni gwika uria ni kwiigira ni tondu wa rucio mariria makwira ndeto ici ciothe na ingi tutangihota kwaria kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 na tukiumagara no wega tuthikiriria andu eri atatu nao aria magererio kuregwa dhahabu ni tondu mundu uri ugikonia njira no uri ukimiui na thutha ucio noni nake oyerere mwaro na ni ndiciria horo wigie Toyota no iyo horo wigie field eno ndahota ukioya Probox ngai njega Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa dhahabu gũkorwo marĩhokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire ho ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩakinyanĩria mahinda no nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda magĩtunywo mbia cia mĩgũnda magatumana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo Ngai nĩagĩkĩte wega agatũrehera dhahabu andũ ehokeku andũ metigĩrĩte Ngai andũ marutaga wĩra andũ mendete andũ arĩa angĩ tũgakena mũno tondũ nĩehokeku na nĩmareka ũrĩa kwagĩrĩire Eunice Wangui na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩndarĩkia kwĩnyitĩra taito ciakwa igĩrĩ na Ngai nĩ mwega tondũ tiga nĩ Ngai ndigwĩciria nĩngĩhotete kũgũra ploti icio ũrĩa ndingĩra wa mama wenzangu ni mathie na mbere na kugeria kugura ploti kulingana na uwezo wao ni tondu ni henda ndambageria kugura ploti icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa 5 nalipa nini paka ninafikisha hiyo 70 nataka kushukuru dhahabu kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu wao Meme TV. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa dhahabu gũkorwo marĩhokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire ho ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩakinyanĩria mahinda no nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda magĩtunywo mbia cia mĩgũnda magatumana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo Ngai nĩagĩkĩte wega agatũrehera dhahabu andũ ehokeku andũ metigĩrĩte Ngai andũ marutaga wĩra andũ mendete andũ arĩa angĩ tũgakena mũno tondũ nĩehokeku na nĩmareka ũrĩa kwagĩrĩire Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the